Divine Television Network USA is the best place to be. O rĩngĩ mwĩroreri wa Divine Television Network, ndĩrenda gũkũnyita ũgeni. Njĩtagwo Reverend Lilian Young. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩ na mũgeni ũtũcereire. Ririkana tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩkĩhutia mũtumia. Ndĩna mũgeni wa mwanya etagwo Sherina. Sherina ahetwo thikũ 30 bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia akorwo oimĩte kana oragwo. Athiĩte kũu gwetha ũboco wa o mũthenya no ũtũro ũkĩmũgarũrũka. Nĩ tũkũigua rũgano rwake na nĩ ngũria ũnyitanĩre na niĩ hamwe na Sherina nĩgetha tũigue thabarĩ ya rũgendo rwake. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmĩrĩrio na nĩ ũkũrathimwo. Ti kũngĩ nĩ thĩinĩ wa Divine Television Network, tabarĩra nĩ Riri wa Mũtumia. Sherina wĩ mwega? Ĩĩ nĩ ngenete mũno mũno, nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcerera thĩinĩ wa television ĩno ya Divine Television Network. Ũyũ nĩ mũciĩ wa kĩrĩgĩrĩro na nĩ tũkenete, ndĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ nĩ ũtigĩte maũndũ maingĩ mũno. Rĩu nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa television ĩno. Karibu sana. Ĩĩ no nyende tũkũmenye, tũmenye Selina nũ, aciarĩirwo kũ, umĩte kũ, no nyende ũgayane rũgano rũu na ithuĩ ndagĩka nini. Karibu sana Selina. Njĩtagwo ha marĩtwa, njĩtagwo Selina Njoki wa Mbũgũ. Wa Mbũgũ nĩ baba, tondũ ndoete kĩbandĩ na baba. Njiarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Mũkũrwe-inĩ, kijiji nĩ Thũngũri. Thũngũri. Ĩĩ. Rĩu ndaciarirwo 1972. Nĩ ndathomeire cukuru wetagwo Gathukĩ Mũndũ na nĩ ndathomangire, mathĩ nĩ atũciarĩte tũrĩ aingĩ, ndĩrakinyire standard 6 ngĩtigana na cukuru. Watigana na cukuru nĩkĩ? Nĩ athomithagia ciana nyingĩ na nĩ aremirwo nĩ gũthomithia. Baba wanyu ndarĩ ho? Nĩ akuire. O nĩ akoretwo akua? Ĩĩ. Mũrĩ anini? Rĩu mũtũrĩre ũkĩmũingĩhĩra. Ĩĩ. Mwaciarĩtwo mũrĩ aigana? Twaciarĩtwo tũrĩ a 10. Ciana 10? Ĩĩ. Wĩ wa kaigana? Niĩ ndĩ wa gatano. Wa gatano. Na rĩrĩa mũtũrĩre wamũritũhĩire rĩ, nĩ athomithirie amwe, onao matiathomire no nĩ magĩthomire o hanini. Niĩ ngĩona mũtũrĩre wakwa nĩ warema, ngĩtiga cukuru, ngĩikaranga. Ndaikaranga nĩrĩo ndonire thiĩ Nairobi. Ndathiĩ Nairobi nĩrĩo ndonanire, ndathire Westlands, kũndũ gwĩtagwo Westlands, ngĩruta wĩra wa mĩkawa-inĩ ĩyo. Ndaruta wĩra wa mĩkawa-inĩ rĩ, nĩrĩo ndonanire na mwendwa wakwa wetagwo Francis Ng'ang'a. Ĩĩ, wathiĩ na wahika. Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka ĩigana? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndaikarangĩte kĩndũ mĩaka 2. We wĩna mĩaka ĩigana ũkũrũ waku? Hĩndĩ ĩyo Tondũ wagĩtiga wĩna watiga gĩthomo class 6. Ĩĩ. Ũgĩtiga class 6 nĩ kuga warĩ na mĩaka ta 10 ũguo. Ndarĩ na mĩaka kĩndũ 15 hau ũguo. 15? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ Westlands wĩna mĩaka 15? Aca, ndĩ Westlands rĩu ndikĩrĩ mũkũrũ. Ndiagĩikaranga Nĩwamba rĩu. gũikaranga. Ĩĩ, rĩu ngĩona thiĩ Nairobi. Rĩu koguo mũgĩcemania na mwendwa waku wĩna mĩaka ta 20 ũguo? Ndarĩ kĩndũ na mĩaka, nĩ tuge nĩ 30. Mĩaka 30? Ĩĩ. O koguo nĩ waikarĩte biũ? Nĩ ndaikarĩte biũ. Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa ndaikarĩte, nĩ ndaikarĩte biũ. Ikarangĩte rĩ, tuonana nake rĩ, tũgĩikara, tũgĩikara itarĩ ndagĩa mwana. Gwĩ 2007 nĩrĩo ndagĩire kairĩtu getagwo Mary Wanjikũ. Ĩĩ, mwaikara mĩaka ĩigana ũtarĩ mwana? Twaikarire kĩndũ mĩaka 7 hau. Mũtarĩ mwana? Ĩĩ, nĩ kwaga kana? Ti kwaga, no kũigua ndaiguĩte nyambe njikare ũguo. Rĩu tũkĩgĩa kairĩtu ka 2006. 2006. Ĩĩ. Wagĩa 2006 rĩ, onake mũtũrĩre wake na nĩ mũndũ warĩ na mbeca rĩ, ũkĩanjĩrĩria gũthũka. Mũndũ ũtanyuaga akĩambĩrĩria kũnyua. Ĩĩ, tondũ nĩ arutaga, nĩ athũkũmaga. Ĩĩ, nĩ athũkũmaga. Twĩ nake ndanyuaga. He handũ hakinyĩrĩirwo akĩanjĩrĩria kũnyuaga njohi ici, nginya njohi itarĩ njega. Nginya mũndũ wahetwo gĩtĩo nĩ andũ, ũkonaga ona nĩ ndarigirwo nĩ atĩa. Rĩu tũikarangĩte hau ndaheo mwana rĩ, nĩrĩo ambĩrĩirie kũnyua njohi rĩ, ndaheo mwana nĩrĩo nginya nyũmba nĩ aremagwo nginya nĩ kũrĩha. Rĩu kũrĩa Nairobi. Ĩĩ. Arĩ na kiosk yarĩ Westland. Kiosk ĩyo nĩ mũkawa mũnene, nĩ makomborithagia. Ĩyo nĩyo yamũteithagia. Ona rĩngĩ akarĩha akarĩhwo mbeca nyingĩ akanyua. Nĩ twaikarangire na mathĩna, akĩambĩrĩria kũrwara. Agĩũka hwainĩ nyũmba rĩ, twaikaraga o thĩ angomboreire o thĩ rĩ, agokaga arĩ mũrebi. Okaga arĩ mũrebi akuĩte gathubu. Rĩu nĩrĩo ndakirire ngĩũria mwathani atĩrĩ, mũndũ ũyũ na tene ndarokaga ahana ũũ rĩ, ekĩra thubu karatathi-inĩ wake? Akaingĩraga nyũmba na thubu. Ngĩona anjĩrĩria gũcenjia. Kĩmeciria kana? Ĩĩ kĩmeciria. Kairĩtu kau gakwa gakenge rĩ, ngĩona ũyũ akahia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩũĩ gaka nĩ kamũraika no ndĩkorage. Mũthuri nĩwe woya kahiũ? Rĩu nĩwe woya kahiũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũngĩkĩũraga mwana ũmũrie kĩ? Nĩ kũrĩ we mũrĩu kana? Aca ti mũrĩu, Aya, ti mũrĩu. nĩ ta kũrwara arwarĩte mũtwe. Rĩu niĩ nĩrĩo ndonire ti kawaida. Ngĩmuoya ngĩmũtwara kũndũ gwetagwo Nairobi Mathare na kũu kũndũ kũnene mũno thibitarĩ ĩna kũu. Ngĩmũtwara kũu agĩthimwo akĩheo ndawa. Akonekana ti mũrwaru nĩ ta depression nĩ ta hakiri irũgire. Tũgĩikaranga, twaikaranga rĩ, akĩremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba tondũ ona niĩ ndiarutaga wĩra. Nginya o kũndũ ndanjĩrĩirie kũhingagĩrwo nginya nyũmba. Rĩu mũtũrĩre ũgĩthũka. Mũthenya ũmwe rĩ, nĩ aremereirwo biũ akĩrwara. Agĩtuĩka wa gũikara, ĩĩ no mũtwe, agĩtuĩka wa gũikaraga nyũmba. Aikaraga nyũmba rĩ, niĩ nĩ ndarutaga wĩra handũ hetagwo, cukuru yetagwo Best Care Junior Academy. O Nairobi rĩu? Nairobi. Niĩ mwana wakwa hĩndĩ ĩyo akĩnenaneneha, kena mĩaka ĩrĩ rĩ, ngĩgatwara Baby Care cukuru ĩyo. Mwene cukuru akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ mwana ũyũ ndirĩkũrĩhagia, nĩ ũrĩikaraga oro ũguo o ũguo ũkĩndutĩra wĩra ĩ. Ĩĩ o tondũ rĩu nĩkuo ũraruta wĩra. Rĩu nĩkuo ndĩraruta wĩra. Ĩĩ ũraruta wĩra wĩ ta ũ? Ndarutaga gũthambia irathi, kũrugĩra ciana, cleaner ĩĩ, twarĩ aingĩ. Rĩu tũikarangĩte rĩ, ai mũthuri ũyũ ngĩona rĩu nĩ ahotwo. Nĩrĩo ningĩ ndamuoire ngĩmũtwara o Mbagathi. Kũu Mbagathi rĩ, ngĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũgũthiĩ ũkamũcokia rũciũ ĩ, tondũ mũrimũ nĩ waga rĩ, tũmũhũre mbica ĩno tondũ ndarahota kũmeria kĩndũ, mata maraitĩka o boo. Ndarĩ na tũtaurũ ta ikũmi ndathiaga nyitĩte. Twa kũmũhura. Ĩĩ ĩĩ. Ndarĩ ona thĩna tondũ mbeca icio rĩ, ndakoragwo njethete ona thĩna. Rĩngĩ nĩ ndĩhirwo mweri ũtarĩ mũkinyu, nĩ ta marũni, nĩ ta rũni ndĩraneo kũrĩa. Ngĩmũtwara Mbagathi. Rita rĩa mũico ahũrwo mbica ĩno rĩ, ngĩrwo okorwo nĩ ta Monday, ngĩrwo Wednesday ũkamũcokia arorwo mbica nĩkĩ. Rĩrĩa athire kũrorwo rĩ, ndiarorirwo ona ndiarorirwo, rĩu nĩrĩo akuĩrĩire nyũmba. Mũthenya ũyũ ũngĩ. Mũthenya ũyũ ndĩramũrokia Wednesday rĩ, rĩu athiĩ rĩ, ũtukũ wa Tuesday hwainĩ rĩ, kairĩtu gakwa nĩ kamenyerete gũthiaga kwa mũtumia ũngĩ wĩ hau rũgongo gũthomaga na ciana ciake hwainĩ. Nĩ akendete mũno. Rĩu rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Wanjikũ e kũ? Ngĩmwĩra Wanjikũ rĩ, e kwa Warũci nĩkuo maratho, ũkĩra narua ũkangĩrĩre mwana. Ngĩthiĩ ngĩmũgĩrĩra mwana. Nũ wakũria? Nĩ mũthuri. Ũyũ waku? Rĩu nĩ ithe wanjũria ĩĩ. O atanakua rĩu? Atanakua ũtukũ kĩndũ thaa igĩrĩ. Oh, ehe. Tuesday ĩyo nĩgetha ndĩmũrokie rĩ. Rĩu ndiakĩendaga ndĩmũrokie kiriniki akagĩre resort. Nĩwe woka akũria? Rĩu nĩwe wĩ nyũmba anjũria. Oh, arĩ o nyũmba akũria Wanjikũ e kũ? Ehe. Wanjikũ e kũ? Ngĩmwĩra Wanjikũ rĩ, athire tuition nĩ athomaga na twana tũu, thiĩ ũmũgĩre narua mũno. Ngĩmũteng'erera ngĩmwĩra ĩ mwana. Akĩmũria kamamu, mũthomire atĩa? Akĩmwĩra nĩ heirwo nĩ heirwo kĩrĩa tuition ĩ na ndiĩkĩte ĩ no nĩguo tũgwĩka. Akĩnjĩra nĩrĩo anjĩrire atĩrĩrĩ, ũmenye gĩkĩ nĩ kĩhĩĩ gĩakwa na indo ciakwa nĩ cia kĩhĩĩ gĩkĩ gĩakwa Wanjikũ. Nĩ endete kĩhĩĩ mũno no nĩ endete kairĩtu kau nĩ nyina. Akĩnjĩra indo ici indo ciakwa nĩ ciaũ? Cia Wanjikũ. Nĩrĩo okĩrire ũtukũ o ũcio agĩthiũrũrũka, agĩthiũrũrũka nyũmba akĩnjĩra rĩu nyina cikũhumbĩra haha ngome. Niĩ ngĩmũhumbĩra. Arĩkia rĩu gũthiũrũrũka, aingĩra ũrĩrĩ. Ĩĩ na akĩhehaga. Ndamũhumbĩra nĩrĩo ndoririe atĩrĩrĩ, ĩ rĩu nĩkĩ weka? Niĩ nĩrĩo ndothire ngĩta neighbour mũtumia ũrĩa watũkomborithĩtie nyũmba, ngĩmwĩra Wacirũ, toka ũndorere ũyũ ũreka tondũ nĩ anjĩra ndĩmũhumbĩre na akoma na ndinamenya. Akĩmũhutia nĩrĩo anjĩrire ũyũ athirire tene. Niĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ndaiganĩra ĩ, tondũ ona nĩ arwarĩte ihinda inene niĩ nĩ ndaigane. Nĩrĩo ndoire thimũ ngĩhũrĩra mwarĩ wa nyina ndarĩ na namba yake. Ndamũhũrĩra ndetĩkirie akĩambĩrĩria kũrĩra. Mwarĩ wa nyina? Ĩĩ wa Ngigĩ. Ĩĩ rĩu wa na mũthuri. Na mũthuri. Ngĩmwĩra arakĩrĩra na nĩ akua. Na ndũraga ndĩmwĩraga mũndũ ũyũ wanyu atũraga na thĩna nĩ arwarire niĩ ndũraga nake Mbagathi. Ndũgĩtige kũrĩra. Nĩrĩo mokire kĩroko tene. Mũrũ wa nyina rĩu nĩwe woka kĩroko. Niĩ ngiuma ngĩthiĩ ngĩkoma kwa neighbour. Wednesday o rũcinĩ ndendaga gũkĩmũrokia ngagĩre resort rĩ, rĩu mokire nyũmba kũmũruta makĩmũtwara mocarĩ hau Kabete. Mamũtwara magĩthiĩ makĩribota hau Kabete. Na matirenda niĩ ndibote. Mamũribota ngĩmwĩra kĩmũribotei ĩ, mũkĩmũtware kũrĩa mũkũmũtwara mocarĩ. Makĩmũtwara. Niĩ kwĩ mũthenya wa mathiko rĩ, Tondũ nĩ nyonaga nĩ ndateithĩrĩirio mũno nĩ cukuru ĩyo ya Best Care mwene cukuru ĩyo, tondũ nĩwe waheire nginya ngari na ndũĩ ciothe. Cia mathiko. Ĩĩ cia mathiko. Nĩrĩo rĩu ndagĩteithirio nĩ acio magokaga hĩndĩ ya macakaya ũtukũ, arimũ, ĩĩ rĩu nĩ Nairobi, Uthiru, magokaga hĩndĩ ya macakaya ũtukũ, andũ a itũra nĩ monyitĩrĩire mũno, no andũ nĩ oru maugaga nĩ mũkingo. Na rĩu nyamũ ĩyo rĩrĩa yamũrĩire mũno nĩ yahinyĩkĩrĩire biũ. Nĩ ndũ? Cancer ĩno ya mũmero. Yarĩ cancer? Ĩĩ yarĩ cancer. Nĩyo yatũmĩte agĩe na depression? Ambire kũgĩa na tarĩ kũgũrũka mũtwe. Ĩĩ. Rĩu nĩrĩo yokire yahũrwo mbica rĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno atarahota kũmeria kĩndũ nĩ cancer? Ĩĩ nĩ cancer yaumanaga na niĩ ndiamenyaga. Rĩu handũ ha kũmeria mata maitĩkaga ũguo gũitĩka. Niĩ mũthenya wa mathiko rĩ, tũgĩthiĩ oro wa Ngigĩ, mocarĩ. Mocarĩ rĩ, kanyamũ gaka gathiaga kuoywo rĩ, niĩ ndakorire makinyire tene mandĩkithia maũndũ mothe moya. Rĩu andũ a mũciĩ? Andũ a mũciĩ, na nĩ maregete e mũrwaru. Moka mandĩkithia moya meka atĩa? Na moya atĩa na ũrĩa watwara mwĩrĩ nĩwe ũrutaga? Nũ wamũtwarĩte? Atwarĩtwo nĩ mũrũ wa nyina mocarĩ. Oh, we nĩwe wetire mũrũ wa nyina? Ĩĩ nĩ ndetire mũrũ wa nyina. Gũtigagĩtuĩke nĩ niĩ ndamũraga. Rĩu ndamũtwara rĩ, twathiĩ mocarĩ rĩ, tũkiuma rĩ, Twĩ gũkũ nĩ ndirikanaga mũrũ wa brother ciakwa igĩrĩ nĩ ciokire mathiko ciorĩrĩirie nginya igĩũka, magĩũka. Nĩ kwaihũrĩte andũ. Twĩ haha irima-inĩ rĩ, gũgĩtuĩka mbica itikũhũranwo. Gwatuĩka itikũhũranwo rĩ, ngĩmera na nĩ ndĩrakĩrũgamĩrĩrwo mbica ihũrwo rĩ, mũrarega ihũrwo nĩkĩ ĩ itikũhũranwo mbica. O niĩ nĩrĩo ndoirwo nĩ andũ arĩa marutaga nao wĩra Westland, mahũra makĩhũrĩra irima-inĩ nake athikwo, no nĩ magirĩtie. Hĩndĩ ya kĩrĩa gũthomwo rĩ, niĩ ndiathomirwo, na nĩ niĩ ndatũraga nake. Ũyũ mũtumia ũrĩa warĩ wa mbere tondũ nĩ aumĩte agathiĩ tene biũ na magatigana rĩ, Rĩu nĩwe wokire wokire akua na mbere ĩyo ndokaga. Rĩu tiwe wandĩkirwo. Nĩwe wandĩkirwo. We Ciradindo nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, ngari ĩ hau rĩ, na nyũmba ĩyo nĩwe ndatigĩra. Indo ciakwa ndatigĩra ũ? Mwana ũyũ wakwa. Rĩu mũrũ wa nyina rĩ, cousin yake nĩrĩo augire ena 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 kĩrĩa. Ena rũni ena ruo. Rwa ngari. Na niĩ ndioĩ rũni rũrũ augaga O rĩu ndarĩ. akĩoya ngari nĩgetha Akĩoya arĩhe ngari. erĩhe rũni. Ona gũtirĩ rũni rwarĩ ho. Ĩĩ. Agĩcoka oroho nyũmba ĩ Westland rĩ, akiuga nĩ yao. Niĩ makĩndunya nginya nyũmba na ndatũraga hũthagĩra mbeca ciakwa, mũthuri ũcio e mũrwaru. Na nyũmba ĩyo ĩrĩ ho njĩrĩgĩte gũthiĩ, Ngĩnyitwo nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Sarah, twarĩ ndũgũ mũno no nĩwe wanyandĩkĩte, akĩnjĩra nyũmba yaku ĩrĩ oho no ũmĩkinyĩre, ĩĩ mũnjaruo. Oh, tondũ yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũthuri. Rĩa mũthuri. Na we kĩbandĩ gĩaku hihi nĩ warĩ na document ciandĩkĩtwo na rĩtwa rĩa mũthuri? No will atigire andĩka ũrĩa andĩkire. Oh, he will. Ĩĩ he will atigire andĩka, na andĩkĩte ona ndiũĩ o ũrĩa mũndũ angĩandĩka. Nĩ atigire andĩka. Rĩu kĩbandĩ ndiakoretwo ndoya nake. Tondũ rĩrĩa ndathire kuoya nderirwo kĩbandĩ nĩ kĩ process nyingĩ mũno ũgĩcenjia. Rĩu mũtumia ũyũ agĩũka agĩkwĩra no ũbuate nyũmba. Ĩĩ no buate nyũmba ĩho. Akĩnjĩra no ũthiĩ gwa cibũ, wambe ũthiĩ gwa cibũ, tondũ andũ nĩ moĩ nyũmba ĩno nĩ watũraga nayo na mũthuri ũrĩkũ? Ũcio. Rĩu niĩ nĩrĩo mũtũrĩre wakwa wagagire, twathika mũthuri. O kũu ndaikaraga o Thĩrũ nyũmba ĩyo nokuo ndacokire. 2012 rĩ, ngĩona niĩ ndingĩhota, ngĩnyita mwana ũcio wakwa ngĩinũkio gũkũ gĩcagi Nyĩrĩ. Ngĩcoka o Nairobi, ngĩthiĩ o Saudi Arabia 2012. Ndakinya kuo ngĩona ai niĩ gũkũ ndiagĩrĩirwo nĩ kuo. Ngĩruta wĩra na thĩna. Na ũrĩa ngwĩragwo nĩ kũhũranagwo nĩ kũhũranagwo tondũ mũtumia ũcio nĩ ahũraga na kĩhato. Aya ĩ, rĩu gũkũ wandĩkwo, rĩu nĩ waima gũkũ, rĩu thutha rĩu nĩ watuĩka mũtumia wa ndigwa, nĩ warĩa mathĩna, rĩu wona mũtũrĩre gũkũ rĩu ndũrakwagĩrĩra, weciria rĩu gũthiĩ. Rĩu ngĩigua agent ũranĩrĩra andũ a gũthiĩ kana kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ kuo. Rendio-inĩ? Ĩĩ, ĩĩ o kũu. Akĩnjũria okorwo no hote gũthiĩ rĩ, tũroke Nairobi, ngĩmwĩra niĩ no thiĩ. Ũgĩthiĩ ũgĩthimanwo, ũgĩkwo ũrĩa gwĩkagwo. Mũthenya wa gũthiĩ nĩrĩo twagĩthire. Akinya Saudi Arabia kũu nakuo ngĩona anga ngĩkora airport. Mombasa nĩmo maihũrĩte kũu aria makĩrĩra. Airport ya Saudi Arabia. Ya Saudi Arabia. Mararĩrio nĩkĩ? Ndiũĩ, tondũ mathire kuo atĩ ta ciumia igĩrĩ ithatũ marĩ o kuo na matiragĩrwo nĩ arĩa makwagĩrĩirwo nĩ kũmagĩra. Ngĩcoka ngĩthiĩ handũ karumu kangĩ ngĩkora Kenyans marĩ kũu. Rĩu tũkĩanjĩrĩria ngĩigua andũ aya nĩ mararia Gĩkũyũ. Makĩnjĩra ũkai, niĩ njĩtagwo ũna, ndĩ wa Mũrang'a, ũyũ ũngĩ nĩ Mũnjaruo, ũyũ ũngĩ nĩ Mũikamba, tũkĩaria. Ngĩona onakuo ndiagĩrĩirwo. Nĩho ndakirire. Tũkĩnina wiki ng'ima kũu tũtarĩ twagĩrwo. Oh, rĩu onawe nĩ waturanĩra na aya. Ndaturanĩra na aya a gwitũ rĩu Kenya. Ngĩnina wiki ng'ima tũtarĩ twagĩrwo. Rĩrĩa ndagĩrirwo twagĩrirwo kĩndũ thaa ithatũ cia ũtukũ tũrĩ atumia atatũ. Kũndũ twararire tũgĩthiĩ twaumirie thaa 3, twakinyaga thaa 4 mũthenya ũyũ ũngĩ ciga kĩroko. Mwathi na kĩ, na ngari? Na ngari. Rĩu kũrĩa ningĩ twakinyire obici rĩ, kũu ningĩ ngĩona ũcio nĩ agĩrwo, ũcio nĩ agĩrwo, niĩ nĩ ndatigwo. Niĩ ngĩgĩrwo. Kũrĩa ndagĩrirwo rĩ, kũrĩa ndatwarirwo ngĩkora mũtumia kuo. Ndamwaragĩria gĩthweri ngĩmũria, ĩ kaĩ we wĩ mũnjaruo? Akĩnjĩra ĩhĩ niĩ ndirĩ mũnjaruo, niĩ njĩtagwo Jane Njeri na nyumĩte Thĩka Gatũkũyũ. Ngĩmũria gũkũ wokire atĩa? Niĩ ona ndikarĩte. Nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ kũu ndathire rĩ, ndatwaragĩrwo nyina wa mũthuri ũcio Jane andĩkĩtwo kuo. Akĩnjĩra rĩu kũu ũrathiĩ rĩ, tondũ kwandĩkĩtwo andũ makiumaga kuo, nĩ ũkũhotana nakuo? Ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ wanjĩkĩra guoya ngwĩka atĩa na nĩ nginyire bũrũri ũyũ? Niĩ nĩ ngũthiĩ ĩ, ũrĩa magwĩka nĩ ngwĩ. Haya, makĩngĩra ũtukũ, ngĩoya namba cia Jane, tũgĩthiĩ. Tũgĩkinya kũrĩa ndathiaga kwandĩkwo nĩ kũndũ kũnene, ngĩingĩra nyũmba. Wandĩkwo rĩu wĩra wa house girl? House girl rĩu gũkũ tuoyagwo Nairobi. Ndaingĩra nyũmba rĩ, nĩ ndohetwo mabandĩka mathaka mũno. Mabandĩka? Ma raini. Oh ehe. Haya, gũkinya kuo nderirwo atĩrĩrĩ, aranjĩra na gĩkwao. Either wambũre njuĩrĩ ĩyo kana ũragwo. Ngĩmoria na nĩ mũthenya wa mbere rĩ, njuĩrĩ nĩ ngingo ngũrenga kana nĩ atĩa ngwĩka? Akĩoya magathĩ ngĩmwĩra we ndũkũhutia mũtwe wakwa. Ĩĩ, mũtumia mũkũrũ biũ nĩwe ndathire kwandĩkĩrwo. Ngiuga rĩu ũyũ na mũthenya wa mbere rĩ, tondũ nĩ andeca rĩ, ngwĩka atĩa? Ngĩmwĩra rehe magathĩ ndinie njuĩrĩ ndĩyambũ. Akĩhiũhia maĩ, mũriũ hĩndĩ ĩyo nyũmba nĩ ya ngathĩ aikarĩte ta harĩa na kamũcinga kaigana ũguo. Kamũcinga? Ka pistol. Haya, aikarĩte ho akĩnyonia ũguo. Hĩndĩ ĩyo rĩu ũrarĩrio nĩ cũcũ kana ũkĩambũra nĩ wanjia kwambũra njuĩrĩ? Rĩu nĩ njuĩrĩ ndĩrambũra tondũ rĩrĩ ngĩrirwo nyambũre matiendaga ũguo. Niĩ ngĩmĩambũra ngĩmĩambũra, ngĩmĩthambia, ngĩmũria harĩ ũndũ ũngĩ? Akĩnjĩra oya gĩtambaya wĩyohe, ngĩoya gĩtambaya, akĩnjĩra andũ maikaraga ũguo. Nĩrĩo mũriũ aharũrũkire kuma harĩa igũrũ akĩnjĩra, na warĩria mathĩ ũguo ũramwarĩria rĩ, nĩ gũkũratha ngũkũratha. Niĩ ngĩkira. Araria na gĩthweri? Araria na gĩkwao. Na ũranyita atĩa? Araria na ũyũ nĩ ahoĩ gathũngũ kanini. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngĩkira. Ndokĩra kĩroko rĩ, ngaruta wĩra wakwa. Niĩ karumu karĩa ndonirio ga gũkoma rĩ, ona rĩmwe ndakomaga magũrũ hakuhĩ maume nja tiga nĩ ũndũ matangĩakiumire hena ihiga. Nĩ karumu ka hinya ndehinyanĩrĩirie tu. Haya, makĩnjĩra mũrango ndũhingagwo. Mũrango rĩu wa gwaku? Ĩ gwakwa nyũmba kũrĩa ndĩrakoma. Ngĩmoria nĩkĩ? Ĩhĩ ĩgũtũraga ũguo. Na ndakinya kuo harĩ kairĩtu getagwo Sohiba ga Tunisia. Kaninĩte mĩaka 3 gatarĩ karĩhwo kũu. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ ũkũhotana? Ngĩkera ĩĩ nĩ ngũhotana nakuo. Kairĩtu kau kũrĩa gatwarirwo gũkũ ndakorire Jane rĩ, Ngakĩoya indo ciako, ĩkehera nĩgetha naniĩ nyanjĩrĩrie wĩra, contract yake nĩ yathira. Koya indo ciako rĩ, bag thaka mũno ĩihũrĩte indo, ngĩkera ndũndigĩre macuka maya maigana ũna, ĩhĩ, agĩthiĩ. Kũrĩa gathire rĩ, bag rĩ, Ũtukũ tondũ kararire gakĩrĩra rĩ, cikĩoywo igĩikio mborera. Kairĩtu gakĩrwo ingĩra ngari. Rĩu ndeto icio ciothe ndaheagwo nĩ ũrĩa ndatigire kũrĩa wetagwo Jane tondũ nĩ mokaga gũcera gũkũ ndathire. Akĩnjĩra Cohimba rĩ, niĩ ngorire document ciake mborera, bag yake na indo ciothe no niĩ ndiũĩ kũrĩa arĩ. Niĩ ngĩkira. Niĩ ndatũraga nyumaga ngora Saudi Arabia. Ndatũrire mũtũrĩre wakwa na thĩna kũu. Ngathiaga barabara. Rĩu ũrora ũgathiĩ kũ? Ndiũĩ ndĩrenda kũinũka rĩu. Wauma matirĩ handũ marakũrigĩrĩria kuma? Ndaumaga kĩndũ thaa 11 cia kĩroko. Me toro? Me toro. Tondũ rĩrĩ nĩ mandecire, mũtumia ũyũ nĩ ahũrire, mũthenya ũmwe Nginya nĩ ũrahũrwo? Ĩĩ nĩ ahũraga, nĩ kũũru Saudi Arabia. Niĩ rĩ, ngiuma ngĩthiĩ. Mũtumia ngĩcemania nake ona kũu. Akĩnjĩra la, akĩngũrĩra maĩ ta maya, akĩnengera, akĩnjĩra kũrĩa nĩ haromi, haromi nĩ mĩkora, la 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 njoke. Ngĩkinya ta harĩa rĩ, ĩno ngari ya kũrĩa nyumire, ĩkĩrũgama hau, makĩruta mĩcinga, makĩnjĩra nyingĩre, niĩ ngĩingĩra o ngari. Ndaingĩra ngari ngĩcokio oro kũrĩa ningĩ ndarĩ. Ngĩikara na mathĩna. Mũtumia ũyũ wacemania nake nũ? Niĩ ndimũĩ, Oh, no ndũmũĩ. ũrĩa ingĩcemania na mũtumia harĩa barabara. Okay. Anjĩre Akwĩre kũu kũu ũrathiĩ nĩgũkoragwo ti kwega. Nĩ mĩkora Ehe. na nĩ ũkũragĩrwo kũu ikio gĩthaka. Coka. Coka. Ĩĩ. Niĩ ngĩcoka ngĩ, aya nao ngĩkora nĩ hĩndĩ maranjetha. Oh, rĩu ngari ĩno yoka nĩ gwethwo gwethagwo. Ĩĩ. Ehe. Ngĩingĩra ngari ningĩ ngĩcokio. Ĩhĩ ndatwarirwo borithi yarĩ hau. Makĩũrio nĩkĩĩ. Rĩu niĩ nĩrĩo ndamerire nĩ mahũraga, makĩrwo atĩ nĩ thigari icio. Thigari nĩ cia kũu? Ĩĩ. Nĩ athũngũ? Ĩĩ. Mũcokie mũirĩtu ũyũ Kenya, kana hũre thimũ obici, mũirĩtu ũyũ agĩrwo ha? Makĩnyingĩria ngari atĩ nĩ manjokia, ngũcokio kwao. Niĩ ngĩtecerwo kũu ĩ, Biũ rĩa rĩu mũico nĩrĩo kwanja. ndaregire wĩra. Ndarega wĩra rĩ, nĩrĩo mũtumia ũcio anjĩrĩirie ta kũhũraga. Rĩmwe kabanga karĩ hau ngĩoya ngĩmwĩra ngũkũraga na gaka. We rĩu? Ĩĩ. Rĩu ũrera Tondũ niĩ mwana? rĩu nĩ ndigirwo nĩ atĩa, ndera mũtumia ũyũ, akĩhũrĩra andũ ake thimũ magĩũka. Makĩmera nĩ ũrenda kũmũraga? Tondũ rĩu aringithagia kabanga kau atĩa. Ũguo. Ngĩmera ũũ, ũyũ nĩwe ũkwendaga kũnjũraga na banga ũyũ. Nĩrĩo mokire ndanina ta mweri ũgĩthira nĩgetha mĩeri 11 ĩthire rĩ, Nĩrĩo maugire nĩ makũnjokia Kenya. Kũnjokia Kenya na indo ciakwa rĩ, makĩndwara obici. Ĩĩ no rĩu o mweri nĩ ũrarĩhwo mbia? Nĩ mandĩhaga. Nĩwe ũneagwo Ngiri mbia? 17. Ngiri 17 Na cia icio mbeca Kenya. nĩ mandunyaga. Ĩĩ. Rĩu thĩna wokaga nĩ gũcihitha. Ĩĩ tondũ rĩu waheo ndũrĩ kũndũ ũngĩtwara no ũhithire. Ĩĩ rĩu no hithire. Rĩu nĩ mekaga atĩ nĩ mandunyaga. Mbeca icio imwe nuthu yacio nocio ndacokire ngĩrĩha ndege. Rĩrĩa ndathiĩ ndarĩha ndorio atĩrĩrĩ obici, andũ aya nĩ ega, ndamerire ti ega ona hanini, ti ega. Niĩ ndingĩhenia Ngai atĩ andũ aya nĩ ega, ti ega, tondũ matũrĩte mahũrĩte, ndirĩ hĩndĩ ingiuga nĩ ega na ti ega. Nĩrĩo oire kĩrĩa akĩnjĩra nĩ ũkwĩrĩhĩra ndege, nĩ tũthiĩ ngerĩhĩre. Nĩrĩo mandĩkire hau kĩrĩa visa. Ndaheo thikũ 30 ngorwo nyumĩte Saudi Arabia kana Rĩu kũrĩa njũragwo. wabici. Ĩĩ kana njũragwo. Ĩĩ. Wona rĩu mandĩkĩte ĩyo rĩu nĩyo ĩrĩroragwo. Nĩwe ĩroragwo. Ũngĩkĩria hau nĩ makũratha. Ĩĩ. Mũrũ wa nyina wetagwo Mohamed nĩwe wanjoire. Ngĩthiĩ nake ngĩikara nake. Akĩnjĩra ũguo ũguo ona wanina kĩndũ wiki 2 rĩ, niĩ ngũtwara airport tondũ nĩ ũrĩhĩte ndege ũinũke. Ngĩnina wiki 2 ngĩtwarwo airport ngĩinũka ũcio arĩ mwega. Rĩu ũgĩcoka Kenya. Ngĩcoka Kenya. Ehe. Acoka Kenya ngĩona gũkũ mũtũrĩre anga ti mwega. Ngĩigua ningĩ kũngĩ kũranĩrĩrwo nĩ kũrathiĩ Arabia. Ndũkũigua thĩna na kũrugwo Ndiaiguire thĩna, ndaiguaga o gũthiĩ gwetha. Wĩra. Ngĩthiĩ Nairobi ngĩ apply. Ũgĩthiĩ rĩngĩ? Ngĩthiĩ rĩngĩ Arabia. Twathiĩ tũrĩ atumia atatũ. Mwakinya kũrĩa rĩ, rĩu nĩ mwatiganĩra kũu bũrũri ũcio, bũrũri wetagwo Turkey. Tũgĩtiganĩra kũu. Niĩ ngĩthiĩ makwa na niĩ nao na kũu nakuo nĩkuo mũtũrĩre warĩ mũthũku. Rĩu wathiĩ o wĩra ningĩ wa nyũmba? Ĩĩ. Ndona Rĩu gũkũ nĩ marakũhũra kana no gũkũgia? Gũkũ rĩa mũico mũthuri ũcio nĩ angũthire mũtwe na nĩ ndagwĩte mũtwe ngaciraidi haha, ona ndinakwĩra nĩ ndagwĩte mũtwe, ũgathiĩ ũkahũrwo mbica na nyamũ ĩyo ĩkaga. Rĩu wagũthwo na kĩ? Ĩgũciraidi kuma nyũmba igũrũ harĩa. Oh, we rĩu nĩwe ũragwa? Ĩĩ ngĩthambia. Oh. Ndaiguire ndahingwo maitho. Oh, nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ ngĩona nduma. Ngĩrutwo igũrũ ngĩnyũrũrũkĩtio handũ ndathambagia, ngĩigua thĩ ku, niĩ ndiamenyire nĩ ndũ yangũtha. Ngĩũkĩra thakame yaitĩkĩte ũguo. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ngwĩka atĩa gũkũ? Ũrĩ wiki kana kwĩna Rĩu ndĩ mũndũ? bũrũri wa Arabia kũu nĩkuo ningĩ ndagũa. Nĩkuo wagũa, kwĩna mũndũ hĩndĩ ĩyo ũragũa? Gũtirĩ maumire mathiĩ Oh, wĩ mandiga wiki? mũciĩ. Magĩcoka rĩ, magĩkora ndĩyohete gĩtambaya kĩihũrĩte thakame, makĩnjũria ngĩmera nĩ kũgũa ngũire. Makĩnjũria tũgũtware thibitarĩ? Ngĩmera ndigũthiĩ. Niĩ ngĩoya cumbĩ ngĩhaka. Ngiuga ndigũthiĩ thibitarĩ icio ngĩikara. Ũtukũ ndoragia gũgakĩa rĩ makĩndwara thibitarĩ. Makĩ book kiriniki kũu o kũu, ngĩtwarwo, ngĩhũrwo mbica ngĩona mũtwe hatirĩ ũndũ wĩkĩte, ngĩcoka wĩra kuo. Kũu nakuo ngĩnina mweri ngĩona ndigũikara, makĩnjokia obici, ningĩ ngĩtwarwo kũngĩ. Kũu ndaninire mĩaka ĩrĩ na mathĩna, na ngĩtunywo mbeca ciakwa tondũ nĩ ta hakiri ciakwa itiarĩ njega. Ngĩtunywo 2,900 ndora. Gũkũ kũrora Kenya money nĩ ngiri magana matatũ, matatũ. Nĩ ndatunyirwo na mũndũ ũcio wandunyire nĩ ambĩte akahũra obici ĩyo, etagwo etagwo Item. Akĩnyita akĩhũra nginya na cushion cia itĩ, o ũrĩa meragwo nĩ aganu nĩ aganu. Mũtumia warĩ kũu obici nĩwe wandeithirie, akĩmwĩra ũramũhũrĩra kĩ? Akiuma, akĩmũria wamũgũtha rĩngĩ nĩ mũkũu, nĩ ũkũnjĩra kĩrĩa ũroria ũyũ. Rĩu nĩrĩo atigire kũhũra. Akĩneo mbeca ciakwa nuthu, akiuga ndaneirwo, agĩkĩra mũhuko. Mbeca ciakwa ndatunyĩirwo hau. Rĩu ũgĩcoka rĩu ningĩ ũgĩcoka Kenya? Rĩu nĩrĩo ndacokire Kenya. Kenya ũgĩcoka rĩu ũkũrĩhĩrwo ũkũrĩhĩrwo Aya nũ nĩ ndege? mandĩhĩire ndege. Nĩ makũrĩhĩire? Nũ wakũrĩhĩra nĩ wabici kana nĩ arĩa marakwandĩkĩte? Nĩ wĩ wabici rĩ. Aya maranyandĩkĩte nĩo marega na mbia. Ĩĩ, rĩu nĩ warĩhĩrwo ndege ningĩ nĩ wacoka Kenya. Mauga atĩrĩrĩ, tondũ ndanarĩkia contract rĩ, na hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka ĩrĩ hakuhĩ na nuthu. Na contract nĩ mĩaka ĩno? Ĩrĩ. Mbeca tũtikũmũhe. Rĩu ũgĩũka, ũgĩcoka Kenya. Nĩrĩo ndacokire Kenya. Ũcio wanjoki wandwarire airport rĩ, akĩnjĩra wakinya Nairobi ũhũrĩre thimũ. Ũcio nĩoĩ nginya Mombasa. Thiĩ kũhũra thimũ rĩ, ĩrauga anga anga atĩa gĩ kwao. Na gĩkabira kĩu. Ndiramenya nĩ atĩa ĩrauga. Ndarakĩoya thimũ no kũgamba ĩragamba. Ĩrauga samahani anga ndũ. Niĩ ngĩrĩkania na ũhoro ũrĩkũ? 2016 September nĩrĩo ndaingĩrire Nairobi. Niĩ mbeca ciakwa ciorĩire hau. Rĩu woka wacoka Nairobi rĩ, ũgwĩka atĩa rĩu ningĩ na gũtirĩ ndũrĩ mbeca, wacoka ũtarĩ ona kĩ? Ndacoka Nairobi nĩrĩo ndaikarangire gwitũ. Kwanyu Nairobi? Ĩĩ ngĩikaranga. Kwanyu Nairobi nĩ kũ? Gwitũ nĩ gũkũ rĩu gũkũ rĩu Mũkũrwe-inĩ, haha Kĩahũngũ. Nairobi waikarire kũ? Nairobi ndiaikarire ndokire Nairobi airport ngĩoya ngari, Ũgĩũka rĩu gũkũ? ngĩũka gũkũ. Oh, rĩu ũgĩcoka mũciĩ. Na tondũ ndarĩ mũrwaru biũ bag yakwa ndatigĩte o Cairo ĩriganĩire, bũrũri wa Cairo. Gũkinya haha kĩrĩa rĩ, airport rĩ, Kenyatta rĩ, nĩyo ndaugire niĩ bag yakwa macini-inĩ ndiramĩona. Makĩmanengera document makĩhũra. Nĩrĩo merirwo ĩ Cairo, yanina wiki nĩ ĩkũrehwo ngĩre Nairobi. Na nĩ yokire na ngĩgĩra. Ndarĩ mũrwaru tondũ bag ĩyo na makĩoya ndiũĩ. Ĩĩ. Okay. Wacoka rĩu nĩ wacoka Mũkũrwe-inĩ. Ĩĩ. Woka rĩu ũgũka gwĩka atĩa? Gũkũ rĩu wacoka Mũkũrwe-inĩ nĩ kwanyu kũrĩa ũciarĩtwo? Ĩĩ nĩ kũrĩa njiarĩtwo. Ngĩikaranga. Ngĩikaranga we ngĩthũkũmaga oro ũguo. Ngĩhũragĩra, ngĩambĩrĩria kũhũragĩra andũ nguo ngona hĩ nĩ ndĩrahũra nguo we, andũ nĩ marahe wĩra. Ngĩikara, rĩu nĩrĩo ndĩraikarire, ngĩigua wĩra handũ ũretanĩrwo. Ngĩthiĩ gũkũ Mũkũrwe-inĩ, akaunti ya gũkũ kwa DC. Kũu nĩkuo ndaheirwo wĩra wa gũthambagia. Rĩu nĩkuo ũkoragwo? Rĩu nĩkuo ngoragwo, nĩkuo thambagia. Ehe. Rĩu rĩ, kwĩ mũirĩtu wĩ harĩa hihi ũrang'ang'ana, arenda gũthiĩ Saudi Arabia. Ũngĩra mũirĩtu ta ũcio atĩa kana mwanake wĩ hau na nĩ arenda gũthiĩ kũruta wĩra kũndũ kũu? Harĩ ũngĩ wang'ang'anire oro ũguo wauga, wa itũra rĩa nahau haitũ, na ngĩra nyina niĩ, ndingĩmwĩra athiĩ. Tondũ nĩ ũkoretwo. Tondũ nĩ ngoretwo kũu Saudi Arabia. No korwo nĩ one Qatar kana Dubai rĩ, niĩ kũu nĩ njiguaga andũ makiuga nĩ kwega. Na ona Saudi Arabia kũmwe na kũmwe rĩ, kũhana o gũkũ. Gũkũ kũrĩ mũndũ ũngĩkwandĩka wĩra wa nyũmba, akorwo ahana oro ũcio wĩna kũu, na kũrĩ mwega. Rĩu wera mũndũ ndagathiĩ nĩ onaga rĩngĩ ta ũramũgiria. Rĩu tondũ nĩ ũthiĩte kuo we na ũkona rĩ, ndĩrenda ũhe mũndũ ũcio mataro ũrenda gũthiĩ. We wĩ victim, nĩ ũthiĩte kũu nĩ wahũrirwo, ũkĩhana nginya mũtwe ta wathũka, nĩ ũraiga nginya nĩ ũgũthĩtwo mũtwe. No ũmĩrĩrie mũndũ, no ũmwĩkĩre hinya ũmwĩre athiĩ? Niĩ ndingĩra mũndũ athiĩ, no ndĩmwĩre ona akorwo nĩ wĩra ta ũcio aige nyeni kana ndwĩrĩ. Ĩĩ kaba mũciĩ kwanyu. Aikare gũkũ Nairobi. Ĩĩ tondũ rĩu pata potea rĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũkageria. Nĩ kũgeria. Na no ũthiĩ wĩkore ũcokete wĩ ithandũkũ. Ĩĩ rĩu ũcio we mathiaga ona kũrĩ ndatigire maherithĩirio kũu Arabia kũu street-inĩ. Mũndũ nĩ mũirũ nĩ kabira yanyu, no kerwo ũmũcũthĩrĩrie, nĩ gĩtumumu mũndũ ũcio athiĩte arĩ mwega. Rĩu ngĩũria atĩ ũranjĩra ndĩmũcũthĩrĩrie ndĩmwĩke atĩa na mũndũ ũyũ mũtunyĩte nginya passport. Ĩĩ arenda ũmũcũthĩrĩrie wone ruo rũrĩa agereire nawe nĩruo ũkũgera wathaka. Nĩguo rĩu nderagwo. Rĩu niĩ ũgatiga mũndũ ũcio hau akomete kũu street-inĩ. Kwanza Arabia nĩ kũndũ kũru mũno. Ĩndĩ gũkĩanjĩrĩria nginya haro. Kũndũ gwaikagio nginya macuma, cuma ĩragũkora ta ĩgetheca thĩ. Ndiũĩ nĩ gĩtũi kĩu gĩcongetwo. Rĩu twagunagwo nĩ kwĩhitha nyũmba. Wow, mwĩroreri wa Divine Television Network, twĩna mũtumia wĩtagwo Sherina. Sherina nĩ agerete ruo, agauma gũkũ agathiĩ Saudi Arabia agĩciria athiĩ gwetha ũhoro wa ũtũrĩre, mũtũrĩre mwega. Agathiĩ akaherithio akona ruo rũingĩ, no ndagĩka ya mũthia aratũtara agatwĩra kaba gũikara mũciĩ, east or west, home is always the best. Araiga ona kaba ũke ũkere nyeni, ona kaba ũke wendie nyanya, no ũkorwo wĩ mũciĩ kwanyu kũrĩa kwĩna thayũ. Mũciĩ kwa mũndũ nĩ kwega. Ararĩria mũirĩtu wĩ hau, wĩ hau hihi ũrenda gũthiĩ nja, ũraigua ndũrĩ ũndũ ũngĩenda tiga ũthiĩ kũu arĩa angĩ marathiĩ gwetha mbeca. Etha mbeca gũkũ tondũ ona Ngai e gũkũ. Ũguo rũu nĩ rũgano rwa mũirĩtu wĩtagwo Sherina na tabarĩra nĩ riri wa mũtumia thĩinĩ wa Divine Television Network. Ngai arokũrathima. Amen. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.